poster na aiko muthikirenda kiwiri tu video twathiaga muno mwekaga na mamitu na tundu rutete na andu ingi na kaya video karenda ndikana muno ni kaya ka kambe muda experience ya kwa mwanamania tena mamitu mtu akoretwo murata wakwa kuma 2015 project na Murang'a shoda hosted Murang'a itagwo Love and Love Festival. So the grace of God mami tulishamania nake no ndathire thĩinĩ wa Church Academy so hau nĩho twarutire ndũgũ maĩthio na tũgĩkĩona ndauma ndahostaga inoro gĩtagwo ikũmbĩrĩa rĩngĩ for 4 years tũgĩathiĩ break nĩguo ndaumire thĩinĩ wa content creation na tũgĩpartner na Mamito, Desabu, Jackie Vicky, Terence na ingĩ ndio mmoja zamani kuruta content na kae mwaki rukamira content ondiriga kuona content nake kae short asha no turawa na Mamito muno ngoretwo ndi part of creative team yake creative team ga toginya ngorwo ndi on the scene rimwe ndigakorwo ndi behind the scene rimwe client nyerenda Mamito akorwo eika mwanya ndigakorwo ngitwo tugateithania gwetha ma ideas na tukaruta wira and the recent update thini wa industry ya comedian eso yumirite tyo ni ukimiwe eso retwo the Kachim yes the Kachim show ni murata wakwa arahura show every Friday. For example, content creator kana comedian daisi ya kiyumiriria mundu rwego ku maturaine daisi nyana ta horo wige potential for example ya ukoro kinyitwa guoko ni tuge Kajim show iko na tarada hiwe hindiria wakuraga horo wige comedy kwari atia niko kona chance hiyo ekwari na kitu ngetago central comedy kainoro yale show ya stand up comedy na yakoragwo basically ugathi audition ikoragwo na what it takes wakinagoro chance here na ndakirimo aria makire central comedy mahau tugithie show yetagwo Kengei Live stand up comedy mahau tugithie show yetagwo Winga Urire ya Chikuria na ndio mahau nego ndagithire kumberia wĩra nako ikiamba guthii break yes yathire break nĩ ũndũ wa COVID tondũ show itũ yakoragwo ĩna andũ more than 300%. Yes. So nĩ yathire break that time so by the time rĩu tweragwo tũcoke rĩ ndakoretwo njingĩrĩte thĩinĩ wa industry ya content creation so ndiĩtĩkĩrire gũcoka so na tondũ twahostaga na sister yakwa ikũmbĩrĩa sister yako wanadamakira ndioi so nĩ tũgĩquit hamwe na tũkĩingĩra thĩinĩ wa industry ya content creation sasa nake arĩoho no arakĩthura FTC thaa ici ĩramuoire itakumĩra tondũ matikĩndĩhĩte no arakĩruta wĩra mwega nĩ njũĩ mũndũ comedian nĩ ũkũroraga na nĩ kuonagĩrwo kũndũ mĩtandao-inĩ comedian na mũndũ wĩyũkĩrĩria nĩ kwenda ũmũtigĩre kiugo akĩrĩragĩra ta kothi nĩ wĩkĩra kiugo nĩ kĩrĩagĩrwo ta kothi ũkĩmũtigĩre kiugo mũndũ ũreyũkĩrĩria no ndĩmwĩre eyũkĩrĩrie tondũ wa kwĩyũkĩrĩria I always tell the upcoming artists keep coming ĩyo nĩyo word code ĩnayo tondũ thĩinĩ wa industry ĩno rĩ you have to gwĩtũma obinya wĩtũme thĩinĩ wa industry ndigwĩciria hena any other content creator awakĩte na artist aingĩ maybe kũngĩra I have worked with almost every comedian in the country every comedian ndarĩ part ya gĩbindi kĩ gĩtagwo Anastoto ndarĩ behind the scene nĩ ngoretwo ndĩ part of the creation team ya show iria cikoretwo ciĩ hau ũguo nja na koguo ĩkorwo mũndũ nĩ arambia starting what you have angĩkorwo nĩ thimũ ũrashoot content nayo ndũkamakio nĩ viewership tondũ rĩmwe artist makuaga ngoro nĩ viewership ũgapost video ũkona ĩyo nĩ andũ igana rĩmwe ũkanoga andũ igana rĩmwe nĩ andũ aingĩ mũno those are 100 people who believe in you so if you keep on feeding them rĩrĩa megũthiĩ na mbere na gũshare content yaku ũngĩta mũcemanio wĩta artist gũkũ andũ igana acio nĩ andũ aingĩ mũno magwĩci so keep feeding them na ndũgakinya handũ
Kiro, Benjamin, in the industry for 10 years. 10 years ni miaka mingi. So na hendi ando amwe mara amenya. So watu wa thini wa channel yako. Unaona huko na video nyingi. So always have a stop. Wewe akidoke mdogo video. What else do you have to show? So koro na material. Have a lot of content. Na koro na content. Again, if you're an upcoming artist, do mature content, do family content ukienda ona kabuli fulani ituke part of support kama kuna jamii tuke brand mai koro ika comedy jobu uko iko we ya na supporters na ruko kire yari uko kienda uko na ngipata content hiyo uko na so ugenda kunyona wa all social media platforms getwo MC Jonato, hiyo ndio Instagram, TikTok getwo MC Jonato, YouTube getwo Jonato gikonyore no ndira mashona thengio muno na short notice no twakuruta handu ngero kurathima thank you so much aria magitagi subscribe channel yaku mathie ku na maundu meko mokite wega thank you na muno wale subscribe hapo so nyihia muno subscribe ni thini wa YouTube channel ya Kireta Deia FM Mobies TV na Gikaro na Wabu. Please subscribe subscribe don't cost you anything. If you support them, you subscribe. We notify your content. So God bless you abundantly. Thank you. Till next time, Geto Jabadi Samuel Committee. Thank you.